thiko cinyihire igiriri itigarite mbere ya dirisha ya Wamũrani kuhingwo ni njiganu gukorwo gitirihite mihango ino na gutgatwara maritwa maria mekuhuranira iturwa ngurani kuri commission ya ithurano na mihaka. Murugamiriri wa ithurano kiamani giki kia Jubilee Kanini Kega agitete kiama giki gitigutafania ithurano indi ni gikuhuthira njira ya miario kuria guothe kina itanya ria kuhanda andu mahuranire iturwa itiganite. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Waweru wa Nyambura. Aria marahuranira iturwa itiganite na kiama kia Jubilee County ni cia Kirinyaga na Embu riu no mahumuke thutha wa kuhererio wagagu uria andu aingi makoragwo naguo mihango-ini ya Wamũrani makiria riria irahuthira njira ya miario. Mwiri ukathimwa no woneke ati system ciothe ni iraruta wega namna hiyo nondu abambarae na miario mingi muno turanyonyonga kwa nayo tukiragwa tutie na certificate tiga turete a new beginning, fresh hope, keregerero kiseru kwi andu a Embu. Mugambo wa Embu vote ukigwika nondo tuturaga twegusaga andu maseneta makigwetwa hapa na pale, tutiegusaga Embu makigwetwa. Kiama kia Jubilee ni kiama gietu twe andu a ruriri rwa Mount Kenya tondu ndukathenwe kiama ni local, politics ni local. And Embu team, we have given you the powers to go to the ground. Hatuwataki hapa tena, tunataka tusikie mkiwa kule mashinani mkipeperusha bendera ya Jubilee na pia muhakikishe kwamba Azimio ndio itakuwa inanoga kule. Kiama kia Jubilee kiugite ati gitikuhuthira njira ya ithurano cia Wamũrani gwetha ahuraniri akio indi kiria kigwika ni guikaria thi aria mena mitwe hanaine na maiguithania magekiranira kirore na uria watigirwo akamukira tigiti na irathimo cia kiama. Wangapi wanajua gavana atatoka kwa Jubilee? Senator atatoka kwa Jubilee, women rep watatoka kwa Jubilee, MPs watatoka kwa Jubilee, MCA wote Jubilee, hata viongozi wa minada yote Jubilee. Sisi kama chama tumesema baada ya tarehe 22 tutawapatia all the necessary support kwa sababu tunataka ushindi. Amwe a andu aria mamuritwo gutongoria mihango ino ya kuiguithania aria marenda iturwa ni andu meuge thirikari-ini aria maugite ati mahirwo wira uyu ni kiama kia Jubilee gutigirira ati kuria maumite na meuge munene kiama gitinahukana ni mirugamo miruru ya ateti. Wale candidates tuko nao wawili wa Jubilee ni Kebiro na Ndamberi. Riu ndĩrenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ, Kirinyaga Jubilee nĩĩkarũgamia candidate eri, ĩkarũgamia ũyũ andũ aya tũtĩmere atĩrĩrĩ o ũrĩa yake mareki mũikare thĩ mũcire mũke mũtwĩre atĩrĩrĩ mũrenda atĩa. Ona kiama kia Jubilee kigitugagiria mubango uyu amwe aria maugereire maroiga ati wina mathenya maingi maria marega guthingwo kiama kia kuhe tigiti kuri andu aria makarundwo kiroko ni ang'ethaniri yao githurano-ini kia mweri wa kanana. Jubilee mkitaka ukweli kujeni kwa ground physically. Kura iko kwa ground, si kwa ofisi ama consensus. Kujeni physically. We are not even shown the rating. Huh? The rating were done, we are told verbally. This rating, we're 10%, 25%, 45%. That we never agreed on. Mundu ngikorwo ena ikaya ni turamahe pano iria iraikarirwo ni mundu uhuana jaji ya gukorwo agithikiriria makaya macio. Koguo igene turahe andu mweke ona ngikorwo hihi no uragicainite haria tondu ari othe turahe certificate ni aria maiguithanitie na magekira kirore. Muthenya wa rucio niguo kiama kia Jubilee gikaheana certificate ciakio kuri andu aingi aria gitikite ati mena uhoti wa gukiinukiria ohotani githurano-ini kia mweri wa kanana, no na thiku ithatu mbere ya dirisha ya Wamũrani ihingitwo ta uria yahinguritwo ni IEBC. Atongoria a kiama giki metikite ati mena ihinda riganu ria gutabania mihango eno. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti ĩno yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ guo nĩ kuga mangĩ no na cianda thaa 3 cia rũcinĩ harĩa horeri karibu sana nĩ kurĩte na tũkera Ngai nĩ wega. Paxson Shika wa Gunya wĩ kũrĩa Mathare-inĩ kĩgumo ndũkĩgeithĩke mũno mũndũ ũgwĩtwo Daniel Ndung'ũ njĩra wĩ harĩa Hamza Makadara Jogorod salimika sana nũraiga gacai-inĩ kahiũ harĩa kwa Ndung'ũ handũ hetagwo kwa Ndung'ũ nyoi gacai mũkĩroragĩra Inoro na mũgĩe na mũthenya mwega. Njũgũna wa Mũthiru geithĩka mũno Baba Dogo mũndũ ũgwĩtwo Dondo andũ a Mũrũka mũndũ ũngĩ ũrara njĩra etagwo Kenneth Karanja kuria gwĩtagwo Gaciĩ ona nyũ andũ a Gaciĩ geithĩka Gaciĩ gwa power na wanyonera mũndũ ũgwĩtwo Mũinami salimia yeye sana mũndũ ũgwĩtwo Junior wa Gĩthogoro geithĩka ũraiga gũkũ Mombatha no heho na mbura haya Junior wa Gĩthogoro wĩ Mombatha kĩgeithanie kũu Gĩcuru wa Raini ndakohutia Charity Jerry geithĩka wĩ Maua Town na mũndũ ũgwĩtwo Edquiz Faith geithĩka wĩ ũraiga nĩ ũhoro waku nĩ mwega Kim KE geithĩka mũno ndona njĩra kũrĩa ũrĩ Kirũnga John aranjĩra kũrĩta ũkĩangwaci no aranjĩra kũrĩa kĩangwaci thĩna wa thitima ndũrĩ rathira angĩkabutha aranjĩra Ekeno na Njoroge Piave nĩndakwenda Njoroge Piave aranjĩra atĩrĩrĩ geithĩka ina gũkũ na Ikuru Njoro tuko pamoja Muthoni wa Kariũki ndũkĩgeithĩke na Nancy Njoroge geithĩkĩra oho na Philip Kamau wa Zimmerman Elima wa Gũthera Mary Sylvia geithĩka mũno ũraiga wĩ mwega Shiro half GB ũranjĩra kũrĩa kũrĩtagwo Naroko geithania yaku mũno kũu na Genuine geithĩka mũno ĩkũrĩa Metropolitan Sacco ũraiga ũraiga kwĩna mbu kũrĩa kwa Metropolitan toguo nĩguo ũraiga na nĩ ndaiga ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Genuine haya Genuine Renz Warren Kutus geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Mary Charles Patricia geithĩka mũno na mũndũ ũgwĩtwo Martha Ndung'ũ reke hutie harĩa page ya Inoro TV rĩ nakuo andũ nĩ mamũkĩrire kana nĩ marahũkire oro wega no nĩ ngũhutia andũ erĩ atatũ na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Gideon Mwangi kũrĩa kũndũ gĩtagwo Utawara geithĩka mũno Gideon Mwangi Ruth Muroko geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩbogoyo wĩ Webuye Town salimika sana Toyana Jeffries ũraiga nĩ ndakuona ũrĩa ũraiga mũndũ ũgwĩtwo Joe Modia nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Biashara Ward Bro Favor Mkenya geithĩka mũno haya mũndũ ũngĩ haranjĩra etagwo Monica Bukinya kũndũ gĩtagwo Denver ngwĩciria nĩ kũrĩa Amerika haya Magi wa Gĩthumu geithĩka mũno ũraiga ũgeithĩrio mheshimiwa wanyu ũgwĩtwo kana mheshimiwa ũgwĩtwo Jamle Kamau na Lucy Karis nĩ ndakuona ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Mai Mahiũ na ũraiga mĩtambo-inĩ na kũrĩa Embu tũrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Chege na Brown Peaches kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nanyuki kendĩkĩrĩrie na kũgeithia mũndũ ũgwĩtwo Timothy Mũrage aranjĩra kũrĩa Nanyuki kana kũrĩa Nyahururu metereire mbura Jerry wa Uji geithĩka mũno na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge James geithĩkĩra oro hau nĩ ndona ũrĩa waiga inyuothe geithĩkai nĩgetha nake Kamau ahutia andũ erĩ atatũ coke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ndigakĩriai erĩ atatũ wauga erĩ atatũ koguo ndakĩria nĩ rĩrĩ nĩ wanicetera kĩrĩa erĩ atatũ na noguo ngwĩka na ngwanjia na andũ maratwĩrorera marĩ kũrĩa K City Lounge kũrĩa Kisumu kũrĩa kwĩna mathako ma kambuni cia maĩ Kenya yothe ũguo inyuĩ mwe mathako-inĩ thengio na mũgĩe na ũhotani mũinũkie ũhotani arĩa me mathako kũrĩa Gĩthumo nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Samuel wa Ng'ombe nĩ Meja nĩ ũmũĩ ndarĩ na ũru marĩ kũrĩa kwa Hello Sir what a nice method Jubilee wanatumia consensus to nominate its candidate hakuna hasara one Mwalimu Kimani oroiga ũguo akagatire hathara igũthiĩ tondũ andũ nĩ gũikara maraikara thĩ makaiguithania Kamau akeherera Njoroge akeherera Kamau maiguithania makaneana tigiti koguo atire hathara igũkorwo ho mĩena yothe Kĩng'ori wa Mbau arĩ gĩa kanja ndarĩ na ũru arũga mashabik Inoro rũcinĩ harĩa hothe mũrĩ mũgeithĩke na mũtindie wega nake mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Thiong'o na ti ũrĩa wandĩkaga mabuku ũyũ erare na ici Njoro akoragwo arĩ Inoro rũcinĩ diehard kana Inoro rũcinĩ number 1 aranjĩra tũmũgeithĩrie andũ arare na tũmere marĩme gũkumia nĩ ndakĩria ona mũhaka nĩ akĩragĩrio ũmwe ũngĩ ũmwe reke thi kwa WhatsApp nĩ ũyũ ũragwo Nico Tuned etagwo Kuria kuma Mwea Kirinyaga County thengio mũno Kuria from Mwea Kirinyaga County na kwĩna andũ megũtũthumbũra nĩkĩmeka ningĩ andũ aya mararuga my independent ũhoro wao nĩ warĩtio ngathĩti-inĩ andũ amararuga matarĩ kĩama nĩ aingĩ mũno na nĩ meko upset numbers cia ciama nĩ marathumbũra Azimio na magathumbũra UDA andũ independent nĩ aingĩ mũno gũkĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ but it is also their democratic right kwenda kũrũgama no nĩ mekũgiria kĩama ng'ania kĩrĩa gĩgacinda gĩthurano gĩakorwo na ũingĩ wa ambunge kana senators na nĩguothe bunge cia county na bunge cia nene cia bũrũri ndeto cio ciĩ magathĩti-inĩ andũ independent ta Mwangi wa Kamau wa Kahawa West
independent ni aige reke mundu arugame aho nduri wajiko no ri na kigo kia mwisho riu mukwendwa mwikare thi na Joan na andu akimuri muthondeke show ya independence ni aige muno ona ni mari kana tukamatukania naye ni ndiradi na mundu na kiama mundu na manifesto